niguo nĩ wega kũmithie Ngai ũrĩa ũreka nĩ kũrĩ andũ nginya tũragia nawe Saimo mũndũ athiria kĩhika agĩka atĩa ũkĩhika na mwathani ndoĩ nĩ wahikire ndomwĩrire rĩu thaa icio ũrĩhũragwo hĩhwa-inĩ tondũ Ngai ndoĩ ũkahũrwo hĩhwa-inĩ ũgeta mwathani ũkaũndeithia mũthuri nĩ akũnjũra Ngai akarigwo nĩ ũrakũhũra wewe ũtakĩrĩ wahika nĩ itakĩũ nĩ wahikire warutire kũ mũthuri na ti ndakũheire ũkũhũrwo nginya ũragwo na Ngai atigwe Ngai tondũ Ngai ndoĩ we nĩ wekire atĩa nĩguo na nĩkĩo wona nginya tarũ kũrĩa kanitha-inĩ gwitũ twĩraga mũndũ Ngai nĩ amenya ũrendia nyanya na nĩ wathi kanitha na mbahaca na nĩ wahoerwo wĩra waku na wahoerwo rĩu wĩra ũcio o rĩmwe ũkaũtiga ũkambia kwendagia cuma mĩrango rĩu ningĩ ũgacoka o kũrĩa rĩu hĩndĩ ũrendia cuma iria ũkomĩrwo mũno na hĩndĩ ĩyo mwathani aragwetha nyanya-inĩ akũrathime tondũ nĩ wamwĩrĩte na ũkĩruta nginya mbahaca Ngai na ũkiuganie mwathani rathima wĩra wakwa wake wa kwendia nyanya rĩu mwathani aceraga kũrĩ andũ a nyanya agĩgwetha nĩgetha akũrathime ndakuonaga tondũ nĩ kũrĩ hĩndĩ Ngai arathimaga andũ arĩa mendagia nyanya nĩ kũrĩ hĩndĩ Ngai arathimaga arĩa mendagia cuma nĩ kũrĩ hĩndĩ Ngai arathimaga arĩa mendagia ngari o andũ nĩ marĩ ihinda rĩao gũtirĩ gĩkundi Ngai ataikaraga gĩkĩrathimaga korwo atĩa mũrata wakwa wĩ mwega ndĩ mwega mũno marĩtwa makwa njĩtagwo Saimo K karibu sana ngũnyitia ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ na ngwĩraga ũkeigua wĩ harĩa hagĩrĩire na ngĩkũririkania atĩ ndĩna broti ngoretwo ngĩkwenderia kuma gwa Tayari Lands and Housing na nditigĩtie broti nyingĩ broti ici ndĩrakwendagiria ciringi 130 na nĩngũkũria tu mũrata wakwa we wĩ hau we ũrendete kũigithia na nĩ ũrauga no ũkũigithia rĩu ũkĩmenye citigarĩte nyingĩ nĩ nini wĩhĩke mũno na ihenya na ngwĩraga gũkũ gwa Tayari nĩ kambuni genuine kambuni ĩkwendagĩria broti ciĩna title broti ici ndirakwenderia ona wenda kwamba kuonio title abothi ofici uge amba ũnyonie title cia broti icio ũranyenderia tondũ maũndũ nĩ magĩthũkire wonio title no twarwo site wonio mũgũnda harĩ ũrĩ wĩrwo mũgũnda nĩguo ũyũ ũkore mũgũnda mwega mũgũnda mũtinangie broti ya 50 by 100 broti njũhũru wega wĩke search maũndũ macio mothe ũcoke ũthiĩ ũrĩhe na wone atĩ kambuni ya Tayari ndĩrĩ hĩndĩ ga gũtunya ndĩrĩ hĩndĩ ga kũhĩngĩca akorwo nĩ title werwo nĩ mĩeri 2 thutha wa mĩeri 2 gũkorwo wĩna title ciaku wĩna title yaku na nĩngenete mũno na nĩngenaga mũno tondũ actually ona nĩnyonaga andũ aingĩ arĩa tũtwaranaga nao na andũ aingĩ magũraga broti ici nĩ andũ arĩa twambanĩrĩirie nao o kahinda tarĩu nĩ mũtumia ndĩrakorire na broti makĩria ma 10 gũkũ gwa Tayari na ciothe na title tũkoretwo tũrehanĩte nake angĩona ndanĩrĩra project yothe haha ona njũragia Saimo hau hahana atĩa nĩ hega nĩ wahĩtũkia ngamwĩra sawa nengera account akarĩha broti yauma akagĩra title yauma akagĩra na nĩ akenete mũno nĩ ararĩma yani mũrata wakwa ndũgetĩkĩre gũtigĩrĩrwo ndũgetĩkĩre gũtigwo na thutha na nĩwonaga kambuni ya Tayari broti ciao makwendagĩria na bei very reasonable bei ya mũrĩmi mũnene na bei ya mũrĩmi mũnini tarĩu broti ici ndĩnacio broti wendeirio ciringi 130 broti ĩna title na mbeca icio ũragweterwo hau 130 ndũrerwo wongerere kĩndũ kĩngĩ atĩ nĩguo heo title nĩ including title deed na ciĩ handũ hega handũ hakuhĩ na bara kũndũ ũngĩrĩma kũndũ ũngĩaka thitima ciĩ kũu nĩ kũndũ kwega mũno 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 nĩ ngũkũria ndũgetĩkĩre gũtigwo na thutha wĩtĩkĩre kũinvest na kũigithia ihinda-inĩ rĩrĩ kũndũ kũu gũtanagĩa na goro tondũ he handũ ha gũkinya broti icio ndĩrakwenderia 130 ũkaiguaga cirauma 800 ũkarigagwo ũrĩa ũgwĩka uge gũkũ twendagĩrio ciringi 100 nĩ Saimo so ora namba ĩno ya thimũ 0715999909 mũkwaranĩria na Kamorino na niĩ ngwĩraga no ũhũrĩre na 0724333313 twaranĩrie na twakĩaranĩria nĩ ngũkũhe mĩtaratara ngwĩre ũrĩa kũhana wenda kũrĩha ũrĩhe wenda gũthiĩ site tũbange ũguo na rĩu mwĩ karibu sana inyuothe na mwĩtĩkĩre kũigithia na Tayari na ngwĩra ndũkerira mũrata wakwa nĩ ũndũ wa ũguo mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ na mũgeni na nĩ mũhunjia mũtungatĩri nĩ ndungata ya Ngai na nĩ njerera mũthenya wa ũmũthĩ ndarĩ njerera rĩngĩ na nĩ arenda kwaranĩria kiugo na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ kiugo kĩrĩa kĩarĩrio nĩ Ngai na nĩ ngwenda wĩikare hau nĩguo thikĩrĩrio ũrĩa Ngai arenda kuga na nĩ ngwĩtĩkĩra ambe atũgeithie tũmũmenye tũmũnyite ũgeni na already ndĩmũnyitĩte gũkũ gwakwa twakĩna nĩ njũĩ wana muona kana wana mũigua no harĩa atakĩrĩ acera gũkũ no nĩ njũĩ rĩtwa rĩake nĩ rĩũĩkaine anathianga ũguo we rĩu nĩ ngwenda atũgeithie na nĩ director mũnene ndũkamuone hau ũguo atĩ wĩcirie nĩ gathuri nĩ mũndũ wĩna maũndũ make manene mũno na indo ciake
na riu akihunjia arahunjia kiugo kia Ngai ndarahunjia no ndungi ni kuri mundu ringi ukaga ukona riu mundu kuringana na uria ndamuona oka guku ni undu wa migate tandu aria marumirire Jesu ni undu wa migate o muthuri Ngai ni amurathimite aranjirire arenda kuheana kiugo kia Ngai hatari undu ungi ahunjirie andu aya Ngai menye na maruti ukombo-ini aria makoretwo me ukombo-ini na mahe kiugo maigue ati ni maikarite raini ria yagirire so ndidateka muno ni undu waku mutungatiri thank you ni undu wa gwitikira kunjerera guku asante na ni ukiu gucererwo ni mundu taweti ati ni undu ingikioyora uguo thank you muno ni ngukena muno na nganyiha muno asante na riu ni ngukienda ukiambe ugeithie eroreria yaitu okay na magikumenye maritwa maku na nigetha tugicoka tuthie na mbere thank you muno na weja bejuga ni ndoya kena muno kamaka wanegera niguo tiga kawaida ndingikoya ati uguo kawaida niguo kwa Ngai kwahuthika nigetha nyone kamake gaka amen nigetha hote kwaria undu uria Ngai ekirite thini wa ngoro yakwa niguo tondu njuga kiugo kimwe kia Ngai ni gituragia mundu muoyo amen na koguo ndinoka ni undu wa undu ungi ndoko kwaria report ya na iguru amen to report ino ngiritumenyithagio ni radio na social media no kaingi report ya na iguru ni koraga kaingi ndironekana uguo na nikio ndagiuka na marito makwa njitagwo mutungatiri Reverend Kimani kujagia na kanitha wetagwo God is God Ministry haria Kaole Jackson thutha maguta matotoka Good Road na ni founder wa kanitha ucio na wina branch kundu kuingi Flyover kuria Ngongu na Ikuru wina branch nginya Kirinyaga niguo na ningenaga ni toro wa Ngai kunjitikiria niguo nduike wa kurithagia ruru rwake ruru wa Ngai ti andu othe metikiritie kururithagia na Ngai gutuika ati riu ni ndandikwo ni Ngai ndutaga wira wake niguo ni andu ni mandikagwo ni andu na magetia no ni nditiagira kwandikwo ni Ngai niguo ati riu ni ndutaga wira kwa Ngai undu ucio ti kawaida zira wandikitwo wira ni Ngai ona kamushara hau etagithaka nako no Ngai ni agugutumanira toro ni ndija andikitwo ni Ngai niguo anona ni aguthie akahuruka karoini na indo ikareho niguo ungiandikwo ni Ngai gutingioma uguo gutingioma ni ari menyaga kiria ni ari menyaga na ni ari koheaga balance diet to ni ukona ihuru kiria kiria ari haruzini tikio kiria ranji giokaga hoini tikio ni ari haga nginya nyama na wega wa Ngai ni atiriri ndaracerithiria irio niguo iroka mathaa maria magirire niguo tondu gutuika ndahiuhaga na ndaceragirwo niguo okaga ihinda riria riagirire thank you muno asante na riu ngwiciria tondu no wakigweta ritwa riaku na kuria hunjagia na no wagiuka guku muthenya wa umuthi ndiu kwenda twambiririe ku kana tukwenda tugerere raini iriku uguo riu nie ndi moko-ini maku na ngwenda gutelefone we tondu no wakimenya riu ndagikwira wikarite hau no ngwenda onani guguthikiriria hindi kire ngwenda kuga ni ati mundu anyona to no wambire wamera haria ndi director niguo na ndina company ciakwa ngoragwo ari ni ndugamiriire niguo na tugo no toguo ndagweta handauga ni gutiri mundu nyandikite tigo Jehova niguo ni ndi mundu nyandikite tigo Jehova niguo ko mutoro wakwa ko moko-ini ma Ngai amen na njuge ndiaciarirwo ndi director na ndiaciarirwo ndi na marito mau ndi namo niguo na jambe njuge andu ikaingĩ rĩrĩa mareka maundu mao niguo ni mariganagirwo ni Ngai niguo na ni wega andu mamenyage atiriri kwi maritwo mundu aheagwo ni mamu wao na kwi maritwo maheanagwo ni Ngai niguo kwi maritwo mundu aheagwo ni mamu wao na kwi maritwo maheanagwo ni Ngai gutiri mundu no mo waciarirwo agitwo mamu wao chairman atiriwo retagwo ciaridi gutira mundu mo wetirwo secretary mamu wao kana agitwo director kana kiwaru kana gakaritagwo director kana gaka karitagwo MP gakaritagwo governor mani maritwo maumaga moko-ini ma Ngai amen na koguo we utatwarana na Ngai wega umenye ugutura witagwo o ritwa riaku Saimo niguo ugutura witagwo Kimanitu ona nona ritwa taruni mami ajeta Kimani wa Ndirangu kana James Kimani Ndirangu ni ajetire Reverend ndagwitire riu riheanagwo ni Ngai director nitiheanagwo ni andu aitu riheanagwo ni Ngai kono wega andu kumenyaga ati kuri maritwa mangi niguo ubatie kuheo na matikoragwo na thirikari makoragwo na Ngai na kiona andu ngimwe ni marugamaga makienda ritwa fulani no rikaheo mundu umwe uria Ngai ona u niwe wagirire riu nie ni ndagicerirwo kundu gwetagwo Thubukia kaunti-ini ya Naikuru kuria Thubukia Thubukia ni maita meri gwi Thubukia ya Rũgongo na gwi Thubukia ya Kianda na kuria Kianda gwitagwo Kianda sana une kuga Kianda muno Kianda fiu na koguo ni wega andu mamenye atiriri aikoni njubikite Thubukia Kianda sana ni kuri Ngai gukiruta Kianda fiu
nä kå rä mona ta me kä anda må no atä kå ndå kå ta ngai tatangä kinya nä kä anda må no niä nyå mä te thubukia kä anda biå nginya kå ndå wonaga to tarä Kenya noguo ndä retwo ti kambuni ä thubukia ä yo nä Nairobi ti ä mwe coke kä enda kuga atä rä rä ndanjä kå thubukia kä andaä na nä ndacokire ngä gä thoma na ngä kigimara na ngä kä ona nä kahinda ga kumagara na hä ndä ä ndakinyire kahinda ga kumagara nä kuomä te no na kå mä te nä kå rä ngai å tå maga kuororoe no na rä a kå mä te ngai no atå me kuororoe na tåuge må ndå thaici å mä irwo ndamba ndatangatha nä gå kå rorwa thä inä wa rä two rä a Jesu nä kå rä må ndå thaici maå ndå mararä mega nä kå romire kana ona ndarä ona wega atå rä te omä irwo nä kå rä ngai å ngä tå ma maå ndå meke atä a mororoe tondå ngai no atå me maå ndå mome ngai na no atå me maå ndå mororoe å ngä thoma å horo wa må ndå gwä two Firauni o kuma thama ithatå nä kuo nä guo ngai eraga ciana Isiraeli ciume nä atå mire Musa ndute ciana Isiraeli å kombo-inä nä kuona ngai akiuga atä rä nä we womagia ngoro ya Firauni koguo ngai no atå me maå ndå mome na no atå me maå ndå mororoe na koguo ndahoya ngai wakwa atå me maå ndå mororoe kana maå ndå makå hå thä re thä inä wa rä two rä a Jesu rä u niä ndä kå rä a thubukia kä andaä he my sister wanjeciririe nä wega ngai agateithagia andå anyu rä maga gwä ciragia arä a monete gabere my sister akemenya ndä kå rä a kä anda nä ndarä kä a thukura ndå ndä reka my sister nake araikara na ikuru na nä andä kä two må thuri wake na kawä ra kega nawe akä nä wega aciebu tå beca nä getha ndute kå rä a thubukia kä anda sana nä getha anjä te na ikuru njå ke njige tå marä marä nyendagie na muthenya uria my sister ni ndaikaraga akinjiraga no arabanga na no tene gutia kiri thimu na ni wega andu maundu mamwe mamona makira ngai ni wega tondu andu monaga ta hatari undu ngai ekaga no ni wega andu mamenye atiri ti miaka mingi andu maceragio na makinya wandeka marua makabidi mathianga na wiki cigana riu ni kwagire thimu riu my sister twaria nake no nginya tungika ihinda inene muno nigetha twaranirie mathimu maria twikagia maciringi mundu yarira ati no nginya mundu ethwo nigetha oke kibuthi kiu nigetha wona ngai ni arutite wira wira uria ngai rutire muingi muno na ndiretikia no guthira mbere na kuruta wira wake riu my sister riria aharirie tubeca tu nigetha athi na ikuru ngarute wira muthenya uria ndathire rucini tene no tene ngari ciathiaga ĩmwe tu wakora ithia ĩmwe tu thaa kenda cia ũtukũ na yakũhetũka rĩu nĩ ũguo na nĩ ngoca ngai mũno tondũ thĩna nĩ mũru caimo tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akuĩtwo nĩ ngari tene mũndũ onaga mĩtĩ ĩgĩthiĩ thĩna nĩ mũru no ũtũme mĩtĩ ĩthiĩ riu hindi yo nguitwo guo na miti ni irathie ukamaka na ngiona riu ndathie town riu ndathie na ikuru no muthuria ndakinye to gukinya rucini tene ndwaritwo ni muthea wakwa ta makama sister ucio twakoriria kirira niki muthuri wake ni anyititwo rucini ruu arokeretwo tene ni akoretwo na andu aceraga nao matariega na nä wega karoraga nä oracera nao no korwo ceraga na andå orona nä a kanitha yaku orona andå aya nä må waine no ndå mwatigana mekaga atä a ndagä ceraga na mä kora ekä te maå ndå matarä mega igathiä koraga må ndå fulani mä koro yathi yahinywo ĩkorio nä nao må koragwo nao må thuri yake gwe rä u agä rä rå cinä tene na koguo niä ngå kä te nä getha njigä re jehetwo wä ra njigä rwo kamarä marä no rä u ndakinya rä u nä ndatuä kire må ndå wa kå roraga ciana ciake nä getha nake acurikä re må thuri we to må thuri wake nä athire atå kä rä a gwä tagwo kå rä a må ndå atanamba kuoho gwä tagwo atä rå mande ndiramenya to ndirä ndathi na ngai ndakareka thiä twä nawe rä u hä ndä ä rä a ndambä rä rie kå rora ciana nä twakinya handå aikaraga nyå mba ya goro tugĩthi tũgĩkĩgũithagia kĩrathi ũrĩa maũndũ maratũtwara maũndũ no marathi makĩritũhaga tume nyũmba hĩndĩ ĩyo gũikara nyũmba ya 10,000 warĩ mũndũ wa hinya mũno ũgacoka rĩu ũkaharũrũka ũgathiĩ 8 ũgathiĩ 5 nginya kũndũ twekũrire mũico biũ twĩka nyũmba ga ciringi 400 na rĩu hĩndĩ ĩyo tũkĩona rĩu kĩrĩa tũgwĩka to mbia nĩ ithirire piũ nĩ ũndũ wa gũthiĩ kũgeria gwetha wakiri na andũ nĩ tũkwambia rĩu kwendagia cũrũ ndokete kwendia mari no ndatuika mwendia wa cũrũ na kũu kũrĩa na ikuru sababu koguo nĩ ũkũĩ kaptembwa na kũu nĩ njũĩ ndũrĩ mũgeni na kũu nĩ ndendagio cũrũ koguo andũ ana kũu matiũĩ director moyo mwendia wa cũrũ no nĩ kũrĩ ngai ũcenjagia marĩtwa akũhe rĩtwa rĩngĩ
ugatia gwĩtagwo weta to nginya wetagwo mũndũ wa makara to nginya wetagwo mũthambia wa cioro to nginya wetagwo hũka Ngai no acenjie wĩtwo ũndũ ũngĩ na koguo hĩndĩ ĩrĩa twakoretwo twĩ kũrĩa tukiendia cũrũ na my sister hĩndĩ ĩyo twendagia cũrũ na my sister nĩ gwakinyire kahinda cũrũ ũcio tũkĩwendia nĩ ndirikanaga cũrũ nĩ mũũru cũrũ nĩ mũthũngũ ndũkinya handũ ũgathũka rĩu nona nĩ ta rĩu microphone ĩno yugĩte ndĩkwaria nĩ wĩra nĩ wathũka rĩu cũrũ nĩ ũthiaga handũ ũgathũka ũgĩthiĩ gwĩkĩrĩra mũndũ ũguo ũkamba kuma maĩ rĩu nake customer agĩkwĩra rĩu ũũ ndikũnyua rĩu ũgakorwo wĩra wa mũthenya ũcio nĩ wathira tũgũcoka mũciĩ gwetha mũtu na kũruga ũngĩ na mũcũrũ nĩ ũrĩ mathaa marĩa wendagio either kĩrũcinĩ kana hwaĩ-inĩ koguo ona wathũka rĩu no nginya rũciũ rĩu hĩndĩ ĩrĩa twendagia cũrũ ũcio nĩ twakinyire handũ cũrũ ũcio wahana to ũtegũthiĩ wega tũkĩambia gwĩciria ũrĩa my sister angĩiga kamũkawa na niĩ nyendagia tũmarĩ na nĩ ndirikaga Naikuru hĩndĩ ĩyo mathire makĩiga kawĩra kau gagũthiĩ kwendagia ngima mũcere kamũkawa kanini ga kĩbanda nĩ ndathiaga na niĩ ngambia kwendia tũthogithi nĩ thiĩte harĩa paki ngacemania na andũ matiganĩte ona kambũri ratha yaku na andũ aingĩ nĩ manjũĩ nĩ ndathiaga harĩa paki ngamakora hau ngĩendia tũmarĩ ona nĩ hurĩire andũ hau tondũ he anake mokaga magathũkia gĩikaro kĩu gĩathomagwo ngoka ngamahurĩra ngaheo gĩbaũ no nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ mũndũ atũraga harĩa aumĩrĩire wega no kwĩhoka Ngai na kũmenya atĩrĩrĩ atĩ thĩna wothe wĩkĩambĩrĩria nĩ ũrĩ mũico waguo na so hĩndĩ ĩyo ndendagia tũthogithi nao makenderia harĩa makendagia irio makinyaga handũ makanyitwo nĩ kanjũ wona kanjũ ĩkĩnyita andũ rĩu na nĩ nyonire 200 nĩ thire ndatwara harĩa kuma hau tũkĩruta wĩra ũcio nĩ ndakinya handũ ngĩambia kwendia tũgathĩti tũngĩ tũhe twendagia twa ciringi 10 tũgathĩti na tũgathĩti tũtũ he andũ maumaga Nairobi makarehe Naikuru nĩgetha nduĩke wa gũtwendia twĩho twendagio 10 bob ndiũkana wanatuona tũngĩ twĩho wathomaga taitũ tũgakũgucĩrĩria taitũ kari mũno no thĩinĩ ũgagĩkora hena ngũrani so rĩu hĩndĩ ndege tũgathĩti tũu arĩa marehaga matwendagĩra ciringi 5 tũkendia 10 na tondũ nĩ niĩ twakorire ndĩ wa mbere nĩ ndendagia wega no nĩ gwakinya handũ aya mararehe makĩaga kũrehe na niĩ ndiũĩ Nairobi na ndirĩ ndoka na niĩ ngĩmenya atĩrĩ rĩu ndigwĩtĩkĩra rĩu nĩ ũrandeithagia na tũnyamũ tũtũ ndoire kamwe ngĩthoma harĩa thutha ngĩona karĩgĩtwo Mũbangano Street na ngĩona nyũmba ĩyo ndiũĩ kana ndĩramĩririkana ngĩmenya nĩ gũkorwo Nairobi njetha tũnyamũ tũu na nĩ ndahambire ngari morora-inĩ ngĩũkorwo Nairobi tondũ nĩ wathũkũmaga natuo wega nĩ ndathũkũmaga wega ngĩũka gũtũcaria na rĩrĩa ndatũcaririe nĩ ndatuonire no ndatuona ngakora nao andũ acio nĩ magĩire mbeca makĩingĩra mawĩra-inĩ mangĩ ĩkĩbidi wĩra ũyũ ndikũũrekia rĩu ngwambia nginya kwandĩka twakwa ndũratuĩka mwandĩki ngambia kwandĩka tũgathĩti twakwa tondũ ndĩrona ũrĩa marandĩka tondũ nĩ ndakinya Nairobi mũndũ ũcio nĩ anjũragia atĩrĩrĩ tũgũka heading ĩrĩkũ angĩkorwo nĩ ngũrio heading ngaheana na ĩkarĩa nĩkĩĩ kĩagirio ona niĩ ngĩakĩthirike gakwa tondũ nĩ heading ĩrakĩrĩa wanyita na no gũthiĩ kũregister nĩgetha gagĩkorwo ndũgũkĩrwo nĩ thirikari rĩu ndĩkũrĩa Naikuru nĩ hakinya handũ andũ aya magĩthomaga nĩ mũndũ ta Gĩbĩra Adamu andũ aingĩ tagwo Kĩmani wa Dennis rĩu makinya handũ makanjĩra atĩ tondũ gũtiarĩ social media to no nyandĩke gathĩti kau nĩgetha rĩrĩa ndĩrarũgama harĩa kũiga kikao ngĩarĩria andũ ngakĩmera ndarĩ gathĩti-inĩ tondũ ndarahota gũkinyĩra ĩno ĩngĩ koguo rĩu ndandĩkĩra mũndũ rĩu akarũgamaga nako gũgĩkinya kahinda o toguo ndagũtarĩria nĩ kũrĩ Ngai ũthiaga akĩririkanaga mũndũ na kĩrĩa gĩa bata mũno nĩ mũndũ kwĩhoka tuo Ngai tondũ no wĩhoke mũndũ ũcoke maũndũ maku ũkore nĩ mahĩtana rĩu hĩndĩ ĩyo ndendagia tũgathĩti tũu ngakĩandĩkĩra andũ gastori karĩa marenda ndĩmandĩkĩre nĩgetha nao magakiuga ndĩrarĩ ngathĩti-inĩ na nĩ ũkuona nginya ĩno nĩ ĩranyandĩkĩte na ingĩ nyingĩ rĩu akĩonanio ĩhana mũhano nĩ hakinyire handũ hĩndĩ ĩyo ndendagia ũguo ngathĩti ĩyo andũ acio o arata acio aitũ nĩ tumĩte kũndũ kũnene mũno na maigĩ Wanjirũ nĩ wainaga hau andũ aingĩ nginya matatũraga na makĩhurũkia ũhoro nĩ ndakinya handũ gũkinya kiwango makĩambĩrĩria gũkorwo aingĩ ao nĩ mamenya ũhoro wa ndawa wanyita na mamenya ũhoro wa ndawa ici cia habo magoka gũthomithia andũ hau na nĩ ngakorwo ndĩmakie mũno gũthikĩrĩria na magĩgĩteithĩka mũno na hagĩũka mũndũ ũmwe wĩtagwo Kuria kaingĩ andũ mamwĩtaga Mende ngwĩciria nĩ wĩ Mende
mende akorwo harä ngiri house harä a Naikuru niguo mende akĩnyenda mũno akĩnjĩra kana no anyonie ũhoro ũcio niguo akaheaga ndawa icio ngathi ngĩendia igana ngarehe 50 ngatigwo na 50 niguo na hĩndĩ anyonire wĩra ũcio ngĩthiĩ ngĩenda kũmenya makĩria na ngĩenda kũũthingata na rĩrĩa ndaũthingatire ndakinyire nginya handũ ngĩrwo rĩu ndirikanaga wabici rĩu rĩu niĩ ndĩrĩthiaga kũrũra tondũ ndathiaga nginya ngari-inĩ ngathiĩ ngorũra na kũu ngĩheanaga maratathi ma kiriniki ĩyo nginya handũ ngĩrwo njikare harĩa kiriniki-inĩ nao andũ moka rĩrĩa ndĩkuo andũ kora nĩ marakena ndĩramarire wega ndĩramatara ũhoro wa mĩrĩre na andũ na ngĩgĩthiĩ nginya handũ ngĩona rĩu kaũndũ kau nĩ kega na ngĩenda kũmenya atĩrĩrĩ tondũ ndamenya wĩra biũ nginya andũ maroka rĩrĩa ndĩkuo nginya gũkĩra mwene wĩra ũyũ nĩgetha ndute ingĩka atĩ nyone marũa na nĩ ndathire na gĩcamĩrĩ na mũndũ wĩho ndagĩtarĩ ũngĩ twĩtaga wa Njoro akĩonania na andũ angĩ ũguo na ngĩona marũa macio na ndona marũa macio ngĩambĩrĩria thibitarĩ yakwa ĩtagwo Kims Herbal Clinic ĩrĩa bumĩte bũrũri wothe wa Kenya na gũtirĩ kaunti ĩtakoragwo na rĩu ngakiuga atĩrĩrĩ tondũ tũtingĩkĩhota kwaria maũndũ mothe njuge atĩrĩrĩ ndũkamake ona we na gĩkorwo wĩ kĩanda kĩrĩkũ ndũkamake ona gĩkorwo wĩ thĩ atĩa nĩ kũrĩ Ngai ũgĩraga mũndũ o rita rĩake kĩrĩa gĩa bata no kwaga gũkua ngoro na kwĩhoka Ngai na ndũkanakinya handũ wone ta Ngai tatakũĩ nĩ ihinda rĩaku rĩtakinyĩtie rĩrĩa kũrĩakinya Ngai no agakũgĩra tondũ nĩ angĩrire na akĩnginya hau anginyĩtie masista ũcio tũraria ũhoro wake thaa ici nĩ mũndũ mũrathime nĩ mũndũ ũikaraga gwake na niĩ thaa ici tũraria nawe niĩ ndithiaga na ngari yakwa njikaraga gwakwa maũndũ makwa nĩ mega onawe ndoka kuga atĩrĩrĩ ona ihinda rĩaku nĩ rĩũkĩte Ngai nĩ egũkũgĩra ona ongorwo wĩ kĩanda kĩrĩkũ ũhoro wa marĩa atĩ Ngai nĩ egũkũgĩra na agũtue kĩrĩa wendaga gũtuĩka in Jesus name na ngwĩciria rĩu mũndũ hihi ũkũĩ kana hihi ũtakũĩ nĩ amba thikĩrĩria gathabarĩ gaku ũrĩa ũkĩte na rĩtwa rĩu Kims Herbal ngwĩciria nĩ rĩkĩũĩkaine mũno makĩria Kims Herbal ĩkĩra mahali na ũrĩ o mũhunjia na nĩ ũkĩhunjagia na kanitha wa God's Good Ministry na gũkũ twagĩũka nĩ ũndũ wa kĩhunjio tũka nĩ ũndũ wa kĩhunjio na ndikĩũĩ ũrĩa waumire from Kims Herbal ũgĩũka gũtuĩka apostle thengio na he wega mũno ndarĩrie hau njuge rĩu ũrĩa niĩ ndokire gũkũ Nairobi tondũ nĩraigua nĩ ndagĩũka Nairobi nĩguo nĩ hakinyire kahinda ngĩciriki kanitha wĩtagwo Hope of Life Family Church Githurai 45 wa Bishop Pipi Ngure nĩ njũĩ nĩ ũmũĩ Pipi Ngure nĩ mũrata wakwa baba wakwa wa kĩroho nĩguo nĩwe ũnderete na hĩndĩ ĩrĩa anderete ndĩ kũu kanitha-inĩ nĩ hakinyire handũ niĩ ngĩra Mwathani atĩrĩrĩ Ngai ũngĩkandathima na nĩ wega kũrĩkanagĩra na Ngai no ũrĩkanĩre na mũndũ acoke mũndũ ũcio ariganĩrwo kana mũndũ ũcio ũkorere nĩ aga kũhingia kĩrĩko no nĩ nderete Mwathani ũngĩkandathima nderete Ngai ũũ ũhe nyũmba yakwa ĩtarĩ ya gũkombora tondũ nĩ ndetigĩrĩte mũno mũico wa mweri gwĩtagio mbeca na nĩ ndonaga thikũ thate ci nini na kũu ngĩra Mwathani ũngĩkandathima ũhe nyũmba yakwa ĩtarĩ rĩhaga ũcoke ũhe ngari atĩ ngakinya gwakwa mũtumia akahingũrĩra gate na ũhe kangĩ kanini mũtumia agatwarage ngonaga atĩ ũrĩa wakinya mbere nĩ arahingũrĩra ũngĩ ngarũgamia maũndũ mothe njambe gwakĩre kĩgongona na wanyita na tondũ Ngai nĩ ahingaga ithuĩ tũriganagĩrwo Mwathani akĩndathimire o rĩmwe ngĩgũra broti na ngĩaka mũciĩ wakwa mwega mũno na ngĩgũra ngari yakwa nayo ndauga ya mũtumia kanini na rĩrĩa ndarĩkire kũgũra nginya ngari ya mũtumia na ndeka ũguo ngĩririkana he ũndũ twarĩkanire na Ngai ndathire harĩa Kaole Jackson ka Good Road ngĩthiĩ ngĩetha kea na ngĩgũra wanyita ũkĩgũra we na mbia ciakwa ti cia mũndũ kanitha wa God's Good Ministry Kayole nĩ ndagũrire kea hatarĩ mũndũ onau na ndarĩkia kũgũra to kũgũra ngĩaka kanitha na ti wa mabati kana wa mbaũ wa mahiga wanyita we ũgĩaka na mbia ciakwa na ndarĩkia wa kanitha ũcio Maina wa UTC mũtungatĩri nĩ ũmwĩtaga haha nĩwe twathire nake harĩa Kamũkũ tũgũkora itĩ 200 o niĩ ngĩgũra tũgĩthiĩ Rũthuri tũkĩgũra macini cia kũhunjia ngĩcoka ngĩta Makũmbĩ Pilot ũrĩa ũrugaga ũcio nĩ ũmũĩ ngĩmwĩra rĩu ndĩrenda arugĩre andũ na ngĩtana kĩhunguro kĩnene mũno gĩa kũhingũra kanitha Kaole Jackson na Bishop Pipi Ngure agĩũka akĩhingũra kanitha ũcio na andũ makĩrĩa no nĩ ngũrugĩra andũ marĩa wega piũ nĩgetha hingie ũrĩa twarĩkanĩire na Ngai na ngĩra Mwathani atĩ tondũ nĩ ndeta andũ moka mahingũra kanitha na niĩ ndirĩ mũcirika ona ũmwe na nĩ ndahingia ũrĩa Mwathani wanjĩrĩte icandi wĩngĩ andũ moka no kĩo gĩgathiĩ na mbere
niguo na hindi ĩyo ĩngĩ Sunday ĩngĩ yabuatire andũ nĩ mokire niguo na ketho witũ kĩambĩrĩria ũguo niguo koguo niĩ nĩ nderetwo thungu rwa mũtungatĩri ũcio niguo ngamũno ngatuĩka pastor ngamũno ngatuĩka bishop to no gũkĩrĩ mũndũ ũragĩũkĩra rũcinĩ akakuga nĩ reverend mũndũ ũrokĩra rũcinĩ akauga nĩ mũnabii mũndũ ũrokĩra rũcinĩ gũtirĩ hĩndĩ ũngiuma na kuora ũguo niguo atĩ wĩte mũtungatĩri no nginya ũkorwo wĩ nice na nĩ wega andũ magakĩroraga mũndũ umĩte kũ very true umĩte kũ tondũ nĩwonire mũhunjia ũrĩa wa Mombatha niguo hĩndĩ aronire ũgwati Bishop Mũirũ na Ngai amũrathime araumire ruga ũcio nĩ mwana wakwa na ndiĩ ndiũĩ maũndũ macio andũ marauga na nĩrona maũndũ nĩ maragĩrire korwo mũndũ ũcio ndararĩ na baba wao niguo wanyita nĩguo ngĩrahĩtanire koguo nĩ ndĩ baba witũ wa kĩroho na nĩ wega nawe ũkeũragia kana nĩ ũrĩ baba wanyu wa kĩroho na mũtũranaga atĩa niguo wow that's good no akigua ti mũhunjia wa kwĩita ũguo rĩrĩa wamuona gũkũ akĩheana kiugo ũkamenya he handũ umĩte he gathabarĩ umĩte Bishop Pipingure niĩ nĩ ndĩmũĩ na nĩ mũrata wakwa no nake nĩ njũĩ he gathabarĩ umĩte kunene muno makĩria nĩ ndungata ya Ngai nĩ ndungata ya Ngai na nĩ thengio tondũ rĩu nĩ wagĩtũcera mũthenya wa ũmũthĩ no ũranjĩrire we ũrenda kũrathima andũ aya na kiugo kĩa Ngai nĩrenda kũmathima kiugo kĩa Ngai na kũrĩa maũndũ maya mangĩ mothe me social media nĩguo na TV huwa na radio citũ ciothe itigũkaba maũndũ marĩa mega nĩguo igũkaba maũndũ marĩa kaingĩ mangĩtũma andũ makue ngoro nĩguo tondũ nĩ ũkuona mũtumia wĩho kũratuĩkaga nĩ atunywo mbeca no korwo mũtumia ũcio nĩ kũhonoka honokete akauma mehia-inĩ kana mũtumia ũcio gũkorwo ndangĩronanio wanyita rĩu ndiramenya nĩkĩ rĩu maũndũ macio deliverance arekirwo kũratuĩka atĩ nĩ ahonoka ũndũ ũcio ndũngĩrawona ona no mũndũ atũrendi gũkũ atĩanga mbica ciake nĩ cionwo enjaga icio nĩ cigũthiĩ mũno nĩ wega andũ mamenyage atĩrĩrĩ ũhoro ũyũ mwega nĩ wa bata mũno makĩria na nĩguo ũkarigia maũndũ maya mangĩ mothe moru mathira kĩo kĩngĩ nokĩo gĩgatuĩka gĩa gwĩka atĩa gĩa gũtigara nakuo nĩ nguonaga tũgane message na Ngai nĩ egũtwathima na atuĩke wega na ndĩrenda twarie message ĩrauga atĩrĩrĩ ũgwati ũrĩa ũngiumana na mũndũ kwaga kũmenyithia Ngai harĩa arĩ na ũrĩa areka ũgwati nĩ kĩndũ kĩhũthũ ũgwati ũgĩkaigua ũgwati ũmenye ona tũtingĩgera harĩa tũkĩrĩ tũngiuga kwĩ na ũgwati ona gũtirĩ mũndũ ũngĩgera ũngĩkwahĩria haha tũngĩcenjia bara tũthiĩ njĩra ĩngĩ ũgwati ũrĩa umanaga na mũndũ kwaga kũmenyithia Ngai harĩa arĩ na ũrĩa areka nĩguo tũkĩrĩ ũhoro wa harĩa mũndũ arĩ nĩ aikaraga agĩthamaga nĩguo twambe tũiguane ũguo nĩguo onawe harĩa waikaraga oka narĩo bĩtiho ũraikara nĩguo wanyita tũkĩrĩ ũhoro wa harĩa mũndũ arĩ mũndũ atũraga hau arĩ nĩ aikaraga agĩcenjagia nĩguo no andũ aingĩ mũno nĩ makinyĩte handũ makona Ngai ta atarutaga wĩra andũ makona Ngai ta akuire na andũ makona ta Ngai ta ariganirwo nĩo no nĩo magakũmenyithia Ngai harĩa marĩ kwa ihinda rĩu na ũrĩa mareka wanyita na Ngai nĩ endaga atĩrĩrĩ kũmenyithio nĩ mũndũ we no ũyũ ũngĩra Ngai atĩ ũmũthĩ wĩha nĩguo wanyita o we tu tondũ nĩ ũramenya na we nĩwe ũngĩra Ngai atĩrĩ gwa thaa ici niĩ ndirendia cũrũ nĩguo rĩu ndĩrendia kĩ ndawa kwa mfano nĩgetha andũ manyita ũrĩa ndĩrenda kuga ta rĩu thaa ici tuge wĩna ciana nĩguo na gũkorwo ciana ciaku nĩ ũmenyaga ikoragwo Nairobi na ingĩ Naikuru na ingĩ Nyahururu nĩguo wanyita ũcoke wĩigue kũrĩa Mombatha kwĩ maũndũ marenda gwĩkĩka na kũratuĩka andũ marute ciana cio iria ciĩ Mombatha nĩ ũndũ wa ũgwati ũrenda gwĩkĩka Mombatha we no wĩ mbũthĩ ndũngĩtindanĩra tondũ we gũtuĩra mwana waku wĩkũ wĩ Mombatha rĩu ũguo nĩguo kũrathiĩ thikũ ici Saimo mũndũ akauma haha agathiĩ Mombatha akauma Nairobi agathiĩ gũikaraga Mombatha na ndanera Mwathani ũgwati ũkahanĩka Mombatha akonaga Ngai ta atarĩ mũũru no Ngai ndoĩ Mombatha tondũ we umire haha wathiĩ ũguo kiviako nĩguo rĩu Ngai ndoĩ wĩ Mombatha naguo Ngai akĩnina andũ kũrĩa Mombatha we ndaragũtara tondũ we oĩ wĩ Nairobi we wĩ Salama we ũreka maũndũ maku wĩtongoretie tondũ ndũramwĩra nĩguo nĩ wega kũmenyithia Ngai ũrĩa ũreka nĩ kũrĩ andũ nginya tũragia nawe Saimo mũndũ athiria akĩhika agĩka atĩa ũkĩhika na Mwathani ndoĩ nĩ wahikire ndomwĩrire rĩu thaa icio ũrĩhũragwo hĩhwa-inĩ tondũ Ngai ndoĩ ũkahũrwo hĩhwa-inĩ ũgeta Mwathani ũkaũndeithia mũthuru nĩ akũnjũra Ngai akarigwo nĩ ũrakũhũra we ũtakĩrĩ wahika nĩ wahikire warutire kũmũthuri na ti ndakũheire ũkũhũrwo nginya ũragwo na Ngai atigwe Ngai tondũ Ngai ndoĩ we nĩ wekire atĩa nĩguo na nĩkĩo wona nginya tarĩu kũrĩa kanitha-inĩ gwitũ twĩraga mũndũ ona ũngĩaga mbia cia gwĩka ũhiki mũnene
thiĩ ũgũre thonda na keki igĩrĩ ũke ngũrathime kĩrĩa kĩbataire ti ngari ciumane thutha nĩ kiugo kĩa ndungata Ngai mũigĩrĩrwo moko mwĩrwo thiĩ mũgaciare thiĩ mũgathereme no nĩ ũrakora mũndũ nĩ macemania handũ bara magathiĩ makahikania nĩ kĩhiko kĩanyu inyuerĩ na mũmenyithie andũ anyu no Ngai ndakĩũĩ nĩguo kũgera matataico maingĩ mũno to mũtirera Ngai nĩguo wanyita oho mũndũ nĩ athiĩ ahika na ndanĩra mwathani atũra ahũragwo mũndũ yakinya kiwango gĩa kũgĩa mwana na cio ciana ici ciambia kũrwara mũndũ ũcio ageria gũthaitha Ngai amũhonerie mwana Ngai akũria atĩrĩrĩ kaĩ wagĩire mwana itakiweka nginya niĩ nĩ honagia ciana na ona mandũ kwenda ona harĩ karie tukanjĩirwo karwarĩte ũyũ ũĩ we wagĩire mwana rĩ nĩguo wanyita koguo nĩ harĩ ũgwati mũno wa mũndũ kwaga kwĩra mwathani harĩ arĩ na ũrĩa areka to ona wakwĩra mwathani harĩ na ũrĩa ũreka ũgũtũra ũgiĩkaga kana ũtũre ũthĩnĩkaga andũ aingĩ magateithĩrio nĩ Ngai we ndũrateithio tondũ we nĩ wakinya handũ kĩhana ta weigania ũkĩona rĩu ona ũngĩiganĩria andũ ndũngĩigania ndũngĩikara hatarĩ Ngai ndũngĩhota gũikara ta Ngai ta wa mũiga kando nĩ ũrĩkora maũndũ maku nĩ mahĩtana tondũ history ya Ngai kana ũrĩa Ngai abangĩte Ngai nĩ akoragwo ena mũbango wa caimo gũgũcerera nĩguo wanyita nĩ akona mũbango wa kũmenya ũrĩa ũrathiĩ no angĩkorwo ndoĩ harĩ ũrĩ ũcio nĩ ũgwati tũrĩ kwa mfano no ume hau ũrenda gũthiĩ gũcerera mũrata waku na kwa mfano tũgĩakoragwo Eldoret na ndũĩ harĩa akoragwo no anga ũngĩthiĩ ndũngĩthiĩ tondũ no nginya wambe ũmũrie no nginya wambe ũmenye eha wamenye eha nĩgetha rĩu woe ngari ũthiũka mũcerere no tũĩ harĩa arĩ ũriugaga niĩ no nyende kũmũcerera no ndikorwo ngĩmenya harĩa arĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno Ngai endete kũmacerera haha no ndakoragwo akĩmenya harĩa marĩ to matimũmenyithagia wamenyithirie Ngai we nĩ gwĩtongoria wetongoririe ũgĩthiĩ harĩa wathire ũkonaga maũndũ karigagwo nĩ kĩ na nĩ weterire kĩ Ngai na nĩ wega tondũ twĩkiugo-inĩ kĩa Ngai tũtongo nĩ kiugo kĩa Ngai tũreka na mwatha Ngai nĩ athiaga kũrora andũ kana ndathiaga ta nĩ tũthiĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 3 Kĩambĩrĩria 3 twambie mũhari wa 8 Kĩambĩrĩria 3 kwambĩrĩria mũhari wa 8 gĩkuga atĩrĩrĩ nao makĩigua mũgambo wa Jehova Ngai agĩceranga kũu mũgũnda riũa rĩarura nake mũndũ ũcio na mũka makĩhitha Jehova Ngai kũu mĩtĩ-inĩ ya mũgũnda ndakamone nake Jehova Ngai agĩta mũndũ ũcio akĩmũria atĩrĩ wĩha nake akiuga atĩrĩ nĩ kũigua ndaigua mũgambo waku gũkũ mũgũnda ndetigĩra nĩ ũndũ nyuma njaga ona no wambe ũkinye hau ĩrauga atĩrĩrĩ mwathani Adamu na Hawa nĩ Ngai wa mombire na marĩ andũ a mbere na mũgũnda ũrĩa ombĩte nĩ akĩrĩte maĩ agekĩra mĩtĩ na akaheana gĩkĩ gĩtikarĩagwo na gĩkĩ kĩrĩagwo na kũu mũgũnda-inĩ ti handũ hothe mwathani amerite maikarage he harĩa macagũri haha nĩho mũrĩikaraga na mwathani nĩ okaga mahinda kwa mahinda gũka kũmarora kana meha marĩ hau na mũthenya ũmwe mwathani nĩ okire agĩkora andũ acio harĩa makoraga matirĩ ho wanyita ndĩrenda kuga atĩa nĩ kũrĩ mũndũ Ngai atigire aumire haha akĩruta nginya mbaca kanitha-inĩ akĩra mũhunjia ndaruta mbaca ĩno tũrenda ũndathimĩrĩra ndĩraruta wa kwendia nyanya na Ngai akĩmenya mũndũ ũcio endagia nyanya na ngwĩraga atĩrĩ Ngai nĩ harĩ tofauti ya mũndũ wa Ngai na mũndũ ũtarĩ wa Ngai mũndũ wa ngoma kana mũndũ hoya maroho mangĩ no ambarare o rĩmwe na no ume handũ hothe na wone ambatĩra no ũrĩa Ngai arutaga wĩra Ngai ambagia mũndũ thĩ akamwambararia na nĩkĩo Biblia yuga arutaga mũndũ kũngũ-inĩ arutaga mũndũ kũngũ-inĩ akamwambia akarĩa na kĩ akarĩa na nene rĩu hĩndĩ ĩrĩa mwathani okire agĩkora andũ acio harĩa matigĩte matirĩ ho rĩu kuukaga atĩrĩrĩ haha njoke thutha hanini Ngai nĩ amenya ũrendia nyanya na nĩ wathikanĩte na mbaca na nĩ wahoerwo rĩu wĩra ũcio o rĩmwe ũkaũtiga ũkambia kwendagia cuma mĩrango rĩu nyingĩ ũgacoka o kũrĩa rĩu hĩndĩ ũrendia cuma iria ũkomĩrwo mũno na hĩndĩ ĩyo mwathani aragwetha nyanya-inĩ akũrathime tondũ nĩ wamwĩrĩte na ũkĩruta nginya mbaca Ngai na ũkiuga niĩ mwathani athi mawĩra wakwa wakĩ
wa kwendia nyanya riu mwathani aceraga kuri andu a nyanya agigwetha nigetha akurathime ndakuonaga tondu ni kuri hindi Ngai arathimaga andu aria mendagia nyanya ni kuri hindi Ngai arathimaga aria mendagia cuma ni kuri hindi Ngai arathimaga aria mendagia ngari o andu ni mari hinda rio gutiri gikundi Ngai ataikaraga gikirathimaga nowe ukauma haria Ngai oi ugathi ukaruta wira uria Ngai ataramenya niguo uraruta ugatora umagirwo na niwe waregirie gucenjia wira na wira Ngai riu ni ndirendia nyanya ungikabatara ngora kuri andu aria marendia mirango nikuo ngoragwo ukambaga undu ucio urabundithia atiriri mutungatiri undu wothe ugikari ni wagirirwo kwamba kumenyithagia Ngai undu oro wothe niguo wi hana ureka atia na ona weka uguo urionaga guoko kwa Ngai urionaga hinya wa Ngai gutire ndu riugaga atiriri ati ni no kumagara nyumagaraga na ngacoka itai na kindu to no nginya mandiko ma Ngai mangihinga arirathie magandu ake magithie na magicoka riu we umagirwo githie no gicoka tondu we wikaga maundu Ngai atekumenya wiha niguo wanyita riu ugakora riu Ngai aragwetha kuri andu mendagia nyanya tondu hindi yakurathima aria mendagia nyanya no ndarakuona niguo na tikuga ndubati kwendia nyanya wona itirendia ukendia kindu kingi no ndubati wire mwathani riu ndirendia nyanya riu ni kuina nyinaga nigetha ugicerera ini ukandirikana riu kwi mundu uraina na Ngai ndaramuririkana tondu amutigite akendia mutumba ni okire guku amutigite akendia mutumba Ngai we ni okire guku no riu we wahoire ngurathimire kuria riu kwa ini wagira ki wagira ki riu mwathani ararigwa ati riu mwathani arathimaga ini magathimwo magathina ngari njega na we nginya kuria ni thina tondu mwathani akirathima ini wenda gutaraga hau niguo we ona aturaga gucaragia kuria gikomba kuria kwendagio nguo nigetha akurathimire kutu ni kwa gutigite niguo no ndu amwirire ati ni ndaumire wira uyu ngithie wira uyu na nikio rona andu ingi muno thaci tondu wa kuriganirwo kumanyithia Ngai maundu maria mareka nikio rona andu ingi mena maugwati niguo ukona mundu ni athire kundu ni athire ona mutino akona ta gutari Ngai no ni we ndunamenyithia Ngai niguo to Ngai ni angirugamirie mutino ucio no ndekui we barabara iyo wanyita niguo ndeko ibarabara iko na nikio Biblia no turathoma ungithoma kiambiriria imwe tathoma kiambiriria imwe kama o kiambiriria imwe tu imwe kiambiriria imwe o kiambiriria Ngai atumire kugie matu-ini ona ngwenda guthome hau tu o kiambiriria Ngai atumire kugie matu-ini ena full stop o kiambiriria Ngai o kiambiriria ri Ngai o kiambiriria Ngai no nugo Biblia yuga o kiambiriria Ngai iratuonia atia Odu wothe turikaga twambagia nau na Ngai odu wothe tureka twambagia na Ngai hindi yothe wa biondu hatari Ngai niguo undu ucio haria fine muico-ini no haga guthumbura niguo wanyita niguo tondu kwambia na Ngai nikio gutuma mundu ahotane gatagati ka maundu maria mothe areka niguo wanyita taru ngirora taru tungiuga tutengerethwe na ibuku ringi ihenya tugona tuthome hau ndeke ngoigire no uguo no okoke uguo kiambiriria o kiambiriria tuthome hau kiambiriria tuthie 18 kiambiriria cigana 18 kiambiriria 18 muthu tuguthoma kiambiriria tondu mundu agithukia foundation ona kugungira kurihitana niguo nikio Biblia ibangitwo kiambiriria ambiriria na kiambiriria niguo uma kiambiriria thiaga thama na ikarikiria wambia wega no uri thama wambia wega no uri thama no wambia uru ndo gathama wauma kiambiriria thiaga thama kutoka wambia uru ugutura hau ugutura kiambiriria 18 cigana wambiriria na kwambiriria 16 na weka gwatiriri na wandu acio magiukira makiuma hau makirorana ya Sodomu na Ibrahimu agitwarana nao amoima garagie nake Jehova akiyuria atiri ni Jehova kana hau gati hau nake Jehova akiyuria atiri ningukihitha Ibrahimu undu uria gwika na niwe ugatuika ruriri runene na riu na rui hinya na ninge nduriri ciothe cia thi ikarathimwo ni undu wake amu ni menyanite nake nigetha athirire ciana ciake na andu agwake o gwata aria magoka thutha wake ati marũgamagĩrĩre njĩra ya Jehova
magĩkaga maũndũ ma kĩhoto o magĩtuaga cira o ũrĩa werekereire nĩguo Jehova akamũkinyithĩria maũndũ marĩa aririe nĩ ũndũ wake. Ningĩ Jehova akiuga atĩrĩ, mũkayo ũrĩa ũkaithanĩtio nĩ Sodomu na Gomora nĩ mũnene na ũhĩtia wakuo ũkaritũha mũno. Thengio mũno. Menyithagia Mwathani nĩguo wĩha kwa hinda rĩrĩ nĩguo na ũreka atĩa. Very true. Nĩ kũrĩ andũ nginya maumaga haha magathiĩ kũndũ magakora mĩkayo yothe nĩ mĩhinge, gũtirĩ gwa gũkoma na gũtirĩ gwa kũrĩa, makarara nja na nĩ wega kũragia andũ angĩ kana nĩ mathĩte magĩkorwo ũguo. We wathiĩ kũwaga nyũmba na agĩa kũrĩa to Ngai ndekũĩ nĩ ũrathiĩ kũu. Korwo Ngai nĩ ekũĩ nĩ ũrathiĩ kũu na nĩ mũrĩ ndũgũ nĩ angĩtũmire mũkawa mũcererwo. Wona gĩa kũrĩa to nĩ ekũĩ nĩ ũrathiĩ. Mwathani no ahonokie mũtino uma wĩkĩke Thika Road tondũ Simon nĩ ũkwĩrĩte Ngai nĩ ũragera Ngai nĩ ndĩrathiĩ thabarĩ. No rĩu andũ nĩ a Ngai no matiramenyithia Ngai. Andũ monaga gũthiĩ na gũcoka tarĩ kawaida, gũkoma na gũkĩra tarĩ kawaida, ona kuona gĩa kũrĩa tarĩ kawaida. No andũ mangĩmenya ũrĩa Ngai endaga no matwarane na Ngai kũndũ kũraihu na no meke maũndũ manene makĩria. Ta rĩu ũhoro ũyũ tũrathoma nĩ ũkuona mũndũ ũgwĩtwo Ibrahimu. Ibrahimu arĩ mũrata wa Ngai mũno na Ibrahimu nĩ amenyithagia Ngai maũndũ mothe, nake Ngai nĩ amenyithagia Ibrahimu maũndũ marĩa mothe abangĩte gwĩka. Nĩ ngũhitha ndungata yakwa nĩguo. Na nĩ ũkũrora ũkona atĩrĩrĩ, Sodomu na Gomora rĩrĩa Ngai abangĩte kũmĩnina to nĩ yakĩhirie waganu ũrĩa mũru mũno wa arũme gũkoma na arũme, na nĩ ũthiĩte ũgakinya Kenya na kũndũ kũingĩ na ũrotoma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngauga atĩrĩrĩ, bũrũri ũcio warĩ na thamaki na warĩ na atongoria, no rĩrĩa Ngai abangĩte kũnina Sodomu na Gomora nĩ Ngai gũtirĩ mũndũ wamenyithire tiga Ibrahimu. Wika tu no wamenyithirie. No Ibrahimu wamenyithirie. Kũhe ũndũ mũngĩkara na Ngai to nĩ ũmwĩraga maũndũ maku nake akũmenyithagia maũndũ make. Nĩ wanyita. To nĩ ũmenyithagia Ngai maũndũ maku na Ngai akamũmenyithagia maũndũ make. Ndagakũhitha. Ngai akĩra Ibrahimu rĩu nĩ bangĩte kũnina Sodomu na Gomora. Ndarĩ mũndũ ũngĩerire. Nake rĩrĩa erirwo ũguo akĩririkana atĩ kũu nĩ kũrĩ na andũ ao. Lotie kũu na mũtumia na ciana ciake. Ngai agĩbanga ũrĩa ekũmahonokia nĩgetha mehere mũtino-inĩ ũrĩkũ ũcio. Koguo nĩ ũkuona kĩndũ kĩa mbere atĩrĩrĩ, korwo Ibrahimu ndamenyithagia Ngai maũndũ atĩ nĩ Mwathani nĩ ndĩ andũ aitũ Sodomu nĩguo wanyita mangĩaninirwo ta andũ arĩa angĩ. No Ibrahimu nĩ amenyithagia Ngai. Ũngĩkenda nĩ wega ta rĩu nĩ ũrĩa andũ anyu rĩngĩ Naikuru, nĩ ũrĩa andũ anyu Eldoret. Rĩu ũngĩakwĩraga Mwathani ririkana andũ aitũ na ndũkarĩkĩrie hau ũkĩhoya arĩa me Nyahururu. Mwathani akĩenda gwĩka kĩũndũ Nyahururu nĩ akamba gũkwĩra mahũrĩre thimũ mambe mehere nĩgetha Mwathani aringe Nyahururu. No nona we ndũrera Mwathani. Ibrahimu agĩkorwo mũndũ ũrera Mwathani harĩa arĩ na ũrĩa areka nĩ amwĩrĩte nĩ kũrĩ andũ aitũ, nĩ kũrĩ mũthuri wĩho witũ na nĩ arĩ ciana nĩ arĩ mũtumia na akoragwo Sodomu na Gomora. Kũrĩa Mwathani abangire gũkũnina agĩetha Ibrahimu akĩmwĩra rĩu andũ acio aku meherie. Na rĩrĩa ameherire o kũrĩkia kwehera ona ngo mũtumia Loti nĩ agĩkire ũrĩa gũtagĩrire agĩgĩtuĩka ihiga rĩa cumbĩ. No horo wa mani atĩrĩrĩ nĩ tondũ wa gũkorwo Ngai nĩ amenyete kwĩ Ibrahimu nĩ amwĩrĩte kwĩna andũ ao nĩ ũkuona andũ acio nĩ mahonoki. Ona no ũhonoke maũgwati-inĩ ũngĩmĩrigia Ngai harĩ ũrĩ na ũrĩa ũreka. Ngai no areka ũkamba ũkahĩtũka atanarehe ũru wake na atanakũhũra. No wekaga maũndũ Ngai atekũmenya ũgũtũra na ũgwati. Tũrĩ kwa mfano nĩ kũrĩ mũndũ thaa ici tũraria nawe athire kanitha-inĩ fulani agĩthiĩ akĩhoya Ngai akĩra Mwathani niĩ kwa mwana tũhũthĩre kanitha witũ wa God's Good Ministry ka tũkĩhũthĩre kanitha ũcio mwĩrorire athomaga tuge atĩrĩrĩ kana ona ũrĩa athomaga Simon nĩ wathi wera Mwathani niĩ ndĩrenda Ngai ũndathime na ngari thĩinĩ wa kanitha ũrĩkũ ũyũ na wacoka kanitha ũcio wambia mbara na mbara ingĩ cioka nyũmba-inĩ ya Ngai cirehagwo nĩ ngoma ona nĩgetha cieherie andũ irathimo-inĩ na mbere wona mbara wauga niĩ no nginya ndĩmĩeherere wathama wathi kanitha ũngĩ nake Ngai nĩoka gũgũcaria kĩroko-inĩ kĩu nĩgetha oke akũrathime agakorwo ndarakuona nĩ wathire kũndũ kũngĩ kũrĩ andũ nginya mangĩrathimĩtwo na nĩ wega andũ matuĩragie. Njĩraga andũ nginya andũ arĩa othe manarathimwo na makona guoko kwa Ngai gũtirĩ mũndũ ona ũmwe na haha mũtuĩrie ũrĩ warathimwo ũthiĩte kanitha thate nĩguo ona ũngĩthiĩ na bamĩrĩ ndongu ũmĩũrie megũkora niĩ tũrĩte kwa mũbĩa niĩ ũguo ũrona ndũrĩte ndĩ mũkũrinũ niĩ ũguo ona ndũrĩte niĩ ndũrĩte ndĩ Waburu no mũndũ ũthiĩte kanitha thate ndarĩ kĩndũ nĩ ũndũ wa kĩ tondũ rĩrĩa Ngai enda kũmũrathima akehera
Ngai agithii gukurathima akehera niguo ukirwa mundu tahana haha turangathia kanitha-ini ndeheraga hau hau niho arokaga o hindi kuhoya mwana to ha undu umwe ruthu mundu gwitwo ngata Ngai amenyaga hana ni amenyaga ati riria Ngai agatua guka akarehe mwana kiroko ni ndikiriku kiu na ndathama thie kingi agoka njage niguo wanyita oka njage ni kaga kirathimo ndwe Ngai niwe muru na ni ndiragire kumenyithia maundu uria mabati gukorwo magikara na kwenda kuga atiriri koro kwahoteka wirege mwathani riu thaici ni ndina mutumia niguo thaici ni ndirahikanirie thaici ndina ciana thaici ni mwathani ndiraruta wira wa makanga thaici ndiraruta wira wa makanika nigetha ngiye kirikana makanika agagutaraga tondu wamumenyithirie maundu mari oreka riu andu aingi muno ni monete Ngai tatarathimanaga ta hatari undu Ngai angika na Ngai niekaga maundu na njugi atiriri no twire Ngai akurekere no twire Ngai arekere mwiroreri witu tondu athire handu na nderire mwathani akiona mothe tamurekereirie no ni mwathani atamenyaga handu hariku tondu ni hari bata wa mundu guikara haria Ngai aramenya na ti mahetia guthama wathameraga Ngai riu ndiri haha ndi haha nigetha Ngai akiririkana andu acio ndakana gutige no tuthome ibuku rimwe tugithie gutirihana Ngai aguturathima ria thame 8 imwe no mwario mwetu na no nyende hau tutaririe andu atiriri muhunjia tondu ringi ni andu ni amithemba mingi na umenye ni kuri andu maranywa iria thaa ici kiroho-ini ni kuri andu mararia gatheri na ni kuri andu mararia nyama Ngai ti ati ni gukumenya atakumenyete ni akuwi biu no uri ureka ni oi no ni endaga kumenyithio ni ndaga kumenyithio ni ati ureka gwa thaa ici niguo tondu kuri mundu tene wete tauni ndendagia curu no wanyita riu ingi akwira mwathani riu ndi wira uyu mwathani ari njetha gacuru-ini andirikane riu guturathindikaga no muthenya anjetha curu-ini tondu ndaumire curu na ndiamwirire ni ndathi hana menyithagia mwathani o step iri urathie nigetha akirikana andu acio agakuririkanaga ya thama 8 kwambia 1 thama 8 kwambiriria 1 okay thama 8 kwambiriria 1 nake Jehova akira Musa atiriri thiu tonye kwa Firauni umwire atiri Jehova ekuga u reke andu akwa mathie nigetha makandungatire asa kiambiriria 8 imwe sorry kiambiriria 8 imwe kiambiriria tutiguthia thama tutiturakinya thama turi kiambiriria to hau kiambiriria ni ho andu marambia uru kambia kihiko uru kambia wira uru ukambia maundu uru ukakuna uko kwa Ngai ya nake Ngai no aririkaine Nuhu yaririkanire na kiria giothe kiari na muoyo gwata o nyamu ciothe iria ciari hamwe nake thabina theinie thengio muno tukinyie hau niguo na Ngai akirathime kiugo giake uhoro wa Nuhu gutire mundu utoi niguo o riria bado andu mahitirie Ngai agibanga riu ni akunina andu na mai Ngai ni aninanaga niguo na Ngai ni arathimaga Ngai ni arumaga na Ngai ni arathimaga hindi ya andu mahitirie Ngai giakiona riu ni akunina andu tene na mai niguo na riu ni akunina andu na mai agithia kira mundu gwitwo Nuhu athia ke thabina niguo na thabina eno oyo indo igirigiri acige ku niguo niki nyendeire Ngai bara ya Ngai na andu ni tofauti niguo taru andu magibanga kunina family yanyu Saimo angimunina inyuothe no Ngai agibanga kumunina family yanyu na mungihitiria gutigia mbeu niguo wanyita Ngai ni atigagia mbegu niguo ona andu mamuhitiria akiuga njogu itigwo igire to ndarenda ithire ciora citigwo igire to ndarenda ithire nyoka igire nigetha itikanathire na ni murakaru no ni auga indo ciothe igire tondu ndikwenda ati onogo ni ngunina andu aya kana ni ngunina indo ici ndikwenda gukaga mbeu niguo na nikio urona we andu aingi anyu makwite we ni utigare tondu wi mbeu niguo in Jesus name amen riu hindi ria augire indo ici cioyo na ni makagio ni Ngai muno Saimo tondu ni kaba gutumagwo ni Ngai niguo ni kaba gutumagwo ni Ngai niguo tondu rona mundu gwitwo Nuhu atumwo ni Ngai athia kanyita undu igiri na imagine ukinyita simba igiri miruthi iri nyoka igiri no maundu no mahotekeke ungitumwo ni Ngai no ungituma mbeca cia Kenya icoretwo ki muruthi simba igiri koguo no ungienda kunyita indo icio nene no Ngai agutumire niguo no we ungituma nicigo gutambura nduri kindu ungenyita ndira muone na njogu igiri agitwara ku
agitwara thabina-ini ungitumwo ni Ngai ona kiu kiugwati ni ukunyita niguo wanyita ta milioni andu monaga tari ugwati kumenyita ungitumwo ni Ngai ni ukumenyita bilioni ironeka teta nginyitika unginyita Ngai angigutuma no ungituma ndungihota kunyita agitumwo ni Ngai akirwo indo icio thio nyita igiri ugitwaraga ku niguo na agithia agicitwara bata ungi wa gutumwo ni Ngai ni riri ta imagine ni wathi woya cimba igiri na watwara haria cikare hau nigetha ugethe njogu na ciorehe cikare ora ucie terere urehe kindu kingi teno tware na citirare na itirathie na wanyita na itirathie une kuga atiriri Ngai angigutuma no usefu indo riu andu mendaga gucebu 100 macebu 30 magithi gwetha cingi 20 makora 30 ni ihuthikire to nio metumire no Ngai angigutuma ni ukuhota gucebu kindu na maundu maku maikare we kindu kingi ni atiriri indo icio nuhwirwo citware thabina-ini ndacitwari mothe ndamwirire uria gwetha irio ciacio gutiari irio niguo akicira cikare hau na nginya we mwenyewe aikare ha na ndatigirwo irio ni ukuona Ngai angigutuma no ikare ni indo njuru na itigue kiundu niguo indo icio ni ciahutaga no itiarianaga tone Ngai wekete atia tone Ngai wamutumite Ngai angigutuma niguo mutingirwa niguo Ngai angigutuma maundu matingihitana na ku hindi iria ciarikirie gukinya haria thini wa thabina-ini gutiari irio na gutiari kindu niguo magikara hau miaka mingi muno meterire mwathani na nuhu hana na ndarehera hau na aeterera mwathani haria maikarite haria na Biblia acoka yuga atiri ha twathomenya tondu ndu cio wambitie na ku 6:7 kwenderea ati muthenya umwe Ngai akirikana Nuhu na kiria giothe kiari thabina-ini niki atumire ngiririkane Nuhu na kiria kiari hau tondu haria Ngai amatigite ni amakorire no ho amakorire na wanyita kwi andu angi gukora atiriri Ngai agutigite okiina niguo na riu nduraina no ndwamenyithirie Ngai Ngai agutigite wi mukurima warimaga ngano no wanyita na ni abangite guka muthenya makuririkane nigetha ngano ye guteithie no agiuka akirora andu ngano amarora ndari andu na Saimo niguo wanyita riu muthenya akagukurathima to ni weherire haria Ngai agutigite ni wega andu kumenyaga atiriri haria Ngai agutiga kwaga kwehera na gukinya ni ukwehera reke Ngai amenye ni wehera nigetha agathiga gwetha haria hagirire koro andu aya twambe haria tuthomire kĩambĩrĩria haria tukwambĩrĩria kĩambĩrĩria 3 koro andu acio ni maumite nja ya mugunda Adamu nawa to Biblia yugire ri ya makorire matire ho athire kumacaria kimuragia meha koro ni maumite nja ya mugunda muthenya ndangionire kuria angiamonire no to mugunda ucio ni wa uthondekete kio reke njera njire uko mugunda ndahota kumona ikwenda kuga atiriri mwiroreri wakwa kuria guothe uri menyithagia mwathani atiri wi America wauma America wathi bururi ungi menyithagia mwathani gwa thaa ici wi ndege-ini mwathani no honokie nginya no tumire ndio mehu mahonoke tondu wa kumenyithagia mwathani na andu matie guzoea kaingi andu macaragia mwathani ria kwi ugwati-ini ni hari handu mwathani akinyaga agatigana nawe to riria mwathani ari na andu twake thini wa meri agikomai to wana thoma horo thini wa mandiko ti guthoma toro wa mahindai wana igwa mwathani ni akomire mari rugendo-ini na makiambia kugia na ihukanio no mwathani Biblia irauga ari toro niguo akomete niki tondu aya mai nao matiari na wira wake niguo taru ungingirira no kuigira igigire hagati-ini riu kuna andu aingi mwathani ni aigireire thini wa miturire yao to matimwaragiria eigirira ihukanio igoka mucio gathuka maundu makahitana tondu we ni wagire kwira mwathani wanyita niguo uria gubatie gukorwo kuri nigetha at least twae gutiga tugethene kana tutige turatugiekaga ngauga atiriri thaci turagia nawe haha ni kuri mundu thaici agire kundu kuraihu muno na angikite maundu manene no ndari kundu athiete turagukorwo atiriri we ni onire ta igania na akiona we hau akinyite tari hinya wake no mundu angimenya gukira na gwika maundu ti kawaida tujuragia andu atiriri kindu gitagwo riria mundu ari irio ni iguaga irio tukirwo ni ndagitari ni ibatara guthika niguo no gakirwo ndukarie hwaini no thio kome maundu ta macio ndukanywe mai nigetha irio ithike nigetha irio ithike thini wa mwiri waku ni gakoragwo wi muconnect na thitima yothe aca wamenya oguo ukauga ukona ni kuri Ngai matiru wekaga mau Ngai bada kwira agikorwo uguo tuonaga ndui na betri
Koherirwo mugongo Kana gathii. wati ukorwo na kabetiri kana kagetagwo atia kanyamũ karĩa getagwo ka blender nigetha gakĩ blend to maundu wamenya maundu macio mothe matingĩhota ukamenya atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ Ngai nĩguo na ona wamenya ũguo nĩ ũrĩra mwathani atĩrĩrĩ rĩu nĩ ndokĩra wanyita wambere ndagucokeria ngatho nĩguo ũmũthĩ ndigũtinda Nairobi mwathani ndaumagara ndathi Naivasha nĩguo wanyita mwathani nĩ agũtigĩrĩra bara ĩyo ya gũthi Naivasha sawa sawa nĩ ũndũ waku na wakinya Naivasha nĩ ũkũra mwathani rĩu ndĩ gũkũ Naivasha mwathani amenya wĩ Naivasha nĩ agũtigĩrĩra kĩrĩa ũkona kĩrĩa ũkũnya nĩ agũkũrorera tondũ nĩ amenya wĩ kũu nĩguo no wakwĩra mwathani ũrĩthia ũgathĩnĩka maũndũ makahĩtana ũtekũmenya mwathani rĩrĩa athire Tana ya Galili ndibei ĩgĩthira nĩguo tiga mamwĩrire tiga mekire atĩa mamwĩrire na mamwĩtĩte tondũ nginya acio nginya nĩ mamwĩtĩte arĩ hau nĩguo nĩ mangĩaconokire very true andũ nĩ metĩke gwĩtaga mwathani agakorwo hamwe nao na makamwĩraga maũndũ nĩguo nĩgetha maũndũ matikanahĩtane andũ monage ta gũtarĩ kĩ ta gũtarĩ Ngai na no njĩre Ngai rita rĩngĩ haha andũ arĩa othe mekĩte maũndũ na matikwĩrĩte na nĩ mararĩa mathĩna Ngai amarekere nĩgetha kuma ũmũthĩ ambie kũmarathima ambie kũmonekanĩra nĩgetha kuma ũmũthĩ mambie kuona atĩrĩrĩ hinya wa Ngai na ũhoti wa Ngai tondũ nĩ kũrĩ maũndũ Ngai eka kũrĩ andũ arĩa maramũmenyithia ũrĩa mareka na harĩa makinyĩte nĩguo ya ona niĩ reke ngwĩre ũrutani ũrĩa ndaigua hau ona nĩ ndakĩona he kũndũ kũmwe ndĩrahĩtagia gwĩkaga maũndũ iterĩte Ngai we watua gũthiĩ thabarĩ ĩra Ngai ndathiĩ Mombatha Ngai nĩ akũharĩrĩria ndege ĩrĩa ũgũthiĩ nayo Ngai nĩ akũharĩrĩria mbathi ĩrĩa ona mĩtino mĩingĩ nĩ kũrũgamio nĩ ũndũ waku na harĩrĩrie nginya harĩa ũgũkoma tondũ nĩ aramenya mwana wakwa no arĩthi Mombatha korwo ndoĩ Loti ekũrĩa Sodom angĩaninanirio na andũ acio nĩguo no nĩ amenyithĩtio nĩ Ibrahimu nĩguo nĩ wega kũmenyithagia Ngai ciana ciaku ciĩku nĩguo tondũ rĩngĩ irathomera na gũkũ Maasai Mara irathomera kũ ĩraga mwathani ndũkaigwo nĩ kana gakwa karĩa gakoragwo kũ tondũ koĩ mwathani mwana mĩbango ya gwĩka maũndũ kũu age gwĩka nĩguo nĩgetha kana gaku gakorwo kauma ũkorwo wakahũrĩra thimũ tondũ nĩ mũmenyithirie kwĩna ikuũ nyingĩ ciĩkuo nĩguo na ti cia Ngai ciĩkĩkĩte tondũ nĩguo we ndwĩrire mwathani nĩguo maũndũ mangĩ makahĩtana na tutikwenda maũndũ mathina mena kũhĩtana Ngai onekete atarĩ hinya na Ngai onekete atarĩ ũndũ angĩka Ngai no akũrathime angĩmenya wendagia nyanya Ngai no akũrathime angĩmenya thaa ici wendagia mbembe no akũrathime angĩmenya thaa ici wĩ mũini no akũrathime no we ndwamũmenyithirie we wonire atĩ kũingĩra wĩini-inĩ tarĩ ũgũthiĩ studio nĩ wabatiĩ kuoya moko igũrũ mwathani rĩu ndĩrenda kũingĩra mwena wa wĩini ũkĩririkana ini mwathani ũndirikanage no akũririkanage no thina nĩ atĩ ndoĩ ona gũkĩra andũ marahunjia na mwathani ndoĩ me hau no kũingĩra waingĩrire no ndwamenyithirie Ngai rĩu wega gũkũ kwa Ngai nĩ kuomire mũno no Ngai ndoĩ akĩririkana ndungata wenda kũririkanaga tondũ ndoĩ ndũmũmenyithagia wow that is a very powerful testimony na powerful preaching nĩ njũĩ mũndũ wĩ hau no athikĩrĩria waigua atĩ ũndũ wothe ũtanamba gwĩka ambaga kũmenyithia Ngai ũtanamba kũigaga biacara menyithagia Ngai tondũ wa mũmenyithia nĩ akũmenya customer kũrĩa ikuma ti wĩra waku gũthiĩ gwetha customer nĩ tondũ nĩ ũmenyithirie Ngai wamwĩra Ngai nĩ ndĩrenda kũiga biacara ya kwendagia ngũkũ akũmenya kũrĩa ngũkũ icio ikuma na amenye kũrĩa customer cikuma amenye kũrĩa irio ciriumaga no agakũmenyithia ũgũthiĩ wĩige tũgũkũ twaku tũkue nĩwona nĩ kũhũta na kawĩra kau gaku gabiriske gathire biũ na ndũramenya ona wathiĩ ũkahikia mũtumia ndũrera mwathani akoya indo ciaku ciothe agathiĩ nacio mwathani akarigwo nũ wakũiya tondũ ĩrio na ndĩrĩ mĩici nĩona waga kũmenyithia Ngai ũhoro wĩgiĩ mũtumia ũgũthiĩ woye ũrĩa ũtarĩ waku ũkuoya ũrĩa ũtarĩ waku wone maũndũ ũtarĩ wona tondũ wamwĩrĩte no amwĩra akũnengera mũtumia waku akũhe ciana iria cikwagĩrĩire na maũndũ mathiĩ wega ũguo kaba kũmenyithagia Ngai maũndũ mothe Ngai nĩ endaga kũmenyithio maũndũ mothe marĩa marathiĩ na mbere na ũndũ ũngĩ ndanyita wa bata mũno ũkamwĩraga ũndũ wĩ specific okorwo ndĩrathiĩ Mombatha okorwo biacara yakwa nĩ ya kwendia maĩ reke ndĩmwĩre Ngai biacara ĩno yakwa ya kwendia maĩ nyendagia maĩ mandĩkĩtwo Simon K ndĩrathime ĩtiguo ũndũ ũcio nĩ ndanyita mũno mũno na mwĩtĩkĩre kũmenyithagia Ngai maũndũ manyu na ũndũ ũngĩ twa learn from mũtungatĩri Reverend Kim nĩ atĩ Ngai no akũrute from nothing agũtue something we umĩte kuma kwendia ũcũrũ na thaa ici nĩ director mũnene na nguga Ngai wa muoya mũrathime na nĩ ngwenda ũheane namba yaku ya thimũ haha na ũgĩtarĩria andũ kanitha waku kũrĩa ũkoragwo nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda gwaka kanitha thengio mũno ũguo ngugĩte njĩtagwo Reverend Kimani na message nĩ ndagĩkũhe ĩyo ngũhetwo nĩ Ngai
ati ungimenyithagia Ngai hari uri na uri ureka no akurathime na no akwambararie na akurute riri-ini ucio agutwara riri-ini ungi. Nie hunjagia kuria Kale Jackson kanitha witagwo Ngai ni Ngai kana na githungu God is God Ministry Nairobi Kayole Jackson barabara ya Kagundo Road haria thutha wa maguta ma toto. Ugiuka Sunday kuma thithu nginya thaa 7 nitukona ibada itiganite na nituonaga Ngai na koguo ugiuka Ngai no agikurathime. Ukenda kwari na thimu namba yakwa thimu ni ino ni 0726 69 7002. Namba yakwa ya thimu ni 0726 wandika 0726 icio ingĩ nĩ 697002. Iyo niyo namba yakwa ngenda kwari naniĩ ngenda tuhoe nawe na no mihũthĩre na Ngai no akũrathime. Amen amen. Yeah. Na nĩ thengio mũno. Yeah. Na Ngai akũrathime mũno mũno nawe. Asante. Na nĩ wega ũgĩũka gũkũ kaingĩ. Ndĩrĩũkaga itiguo na mandĩke ho mauge nĩ marenda ũhoro ũcio nĩguo nĩndĩrĩũkaga. Asante sana. Na mamenyithagie Ngai harĩa marĩ nake nĩ akũmarathima tondũ ena ithimo nyingĩ angĩrathima andũ. Nĩguo. Yeah. God bless you so much. Asante. Na ona inyuĩ Ngai amũrathime mũno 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 na mũkamenyithagia Ngai maũndũ marĩa mũreka. Thank you.